Muthenya wa gatatu mweri wa 10 mwaka wa 2017 tutigetie thikũ 22 nginya rĩrĩa tũgũthiĩ gũikia kura. Nĩ mũthenya mwega, matanya maitũ atĩ nĩmũkĩrire o wega. Ĩtabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ njĩtagwo Michael Njenga. Haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka, na o ta ũrĩa njamba ya wĩra ugaga, tukaruta mũigua na mahira na hatarĩ harauma thakame, hatarĩ harauma thakame, hatirĩ haragĩra. Na nĩwona no tũrakĩonia ũhoro wa gatiba. Na nĩ tũkũria mheshimiwa Kanini kana gatiba ĩno marandĩka nĩ ũndũ wa tondũ nĩo marĩ gĩtĩ-inĩ, na kana nĩ ya mĩaka ĩrĩa ĩgũka no tũrĩmoria, na kana harĩa bũrũri ũyũ ũrĩ nĩ kĩgeranio kĩnene gĩa gatiba ĩno itũ ya 2010 nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya mangĩgakora bũrũri witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna wakiri Ndegwa Njiru, geithia eroria Kĩmũrĩ na arĩa mathikagĩrĩria Kĩmũrĩ Inooro TV. Asante sana jamba ya wĩra na Mike. Karibu. Na mheshimiwa Kanini Kega na mũthuri mũrata wakwa aba ndirigĩte Kĩmũrĩ no nĩ ngoretwo ngĩkĩrũmĩrĩra na gĩkĩmũrĩka ngoro. Tũkuonaga kũndũ na kũndũ. Ũyũ nĩ ta ũrĩa wĩrirwe wakirio ũkigua bandũ karimani, ndũngĩbota gũkunĩkĩrĩka, nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩaragĩra athikĩrĩria a station ya Inooro na bũrũri wothe wa Kenya. Ngwenda kuga atĩ no tũrathiĩ na mbere tũkĩũmagĩrĩria. O mũkenya ngĩmwĩraga Gĩkũyũ augire irĩaga na mbugi, ona kũrĩ ona ũgwati. Ndĩkiuge rĩu angĩkorwo ciĩna gwa kũrĩa, angĩkorwo ciĩna gwa kũrĩa. No nĩ nyonete philosophy ya nyamũ ĩtagwo thia mũno. Gathia gakĩrĩa no hahũ, gakĩnyua maĩ no hahũ, ona gakomete karĩ ona gokĩrĩte. It has never settled at any given time. And that is the nature of the politics ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ ũndũ wa suspicion ĩrĩa ĩkoragwo kuu, tũkorwo tũkĩrĩ maũndũ acio. Ningĩ twĩna Nderitu Mwangi, mũhũri wa biacara, na ndigĩkĩũĩ kana we ũkĩrĩ ũmwe wa business community, tondũ business community wona mena njuĩrĩ. Rĩu karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ Inooro TV. Thank you mũno, na nĩndageithia cambĩki othe a Kĩmũrĩ. Na njuge atĩ hau aria ũhoro wa andũ mena njuĩrĩ, gũtirĩ mũbiacara, gũtirĩ mũbiacara nĩ mũbiacara, kana ena njuĩrĩ kana ndarĩ, kana ena tai kana ena t-shirt, tondũ andũ acio rĩ akorwo ti andĩke rĩ, ndũngiuga atĩ matũraga mũciĩ, matwaragĩrwo irio mũciĩ na tũtinona ũmwe wao ũrarĩ na thuti tawe, nĩkĩo twakũria. Nĩguo ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, mũbiacara to nginya akorwo na thuti tawe, ũdipendaga biacara yaku nĩ ĩrĩkũ. Koguo tũtige kũmahũthia. Tũtina mahũthia no ũkũria twakũria kana ũkĩrĩ thĩinĩ wa business community. Nĩ andũ a Kĩmũrĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũtige kũmahũthia. Business is business. Big or small. Hata Mswahili alisema akili ni nywele. Yes. Ningĩ twĩna mheshimiwa wakwa Kanini Kega, karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ Inooro TV. Thank you Nderitu na Michael nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka tũke twaranĩrie na andũ arĩa othe maraigua rũrĩmĩ rũrũ rwitũ gũkũ gwitũ Kenya, kũrĩa gwitũ Rware, kũrĩa gwakwa Kieni, na rĩu ndĩronire nginya mũrĩ rũrenda-inĩ atĩ nginya mũndũ ũrĩ America, mũndũ ũrĩ South Korea, mũndũ ũrĩ handũ hothe bũrũri thĩinĩ wa thĩ makoragwo makĩrorera na magĩtũbuata. Koguo nĩ ngwenda kuoya kanya gaka kũmageithia, na mũno mũno nĩ nyendaga kũgeithia andũ a Kieni na ngamacokeria ngatho, tondũ ndireciria kuma anga ndaheo gĩtĩ itĩna rĩa kerĩ anga mũtinjĩtĩte. Nĩ kũrega ũrega anga mũretaga andũ arĩa marĩ kĩrĩa nĩ kũrega ũrarega. No ningĩ nĩ tũrakĩendaga arĩa ningĩ marakĩingĩrire nao tũkĩmahe kanya gũkorwo nao magĩ tondũ we ndũrĩ mũno. Acha ndirĩ mũno, niĩ ona nĩ ndĩramateithĩrĩria mũno mũno kũmonia kũrĩa cioro ikoragwo, kũrĩa maũndũ mathiaga. Na nĩ njokagia ngatho tondũ kũrĩa gwitũ kaũntĩ ithatũ, kaũntĩ ya Wangiri, kaũntĩ ya Nyĩrĩ na kaũntĩ ya Laikipia, mũndũ ũrĩa wahonokire ciarera no karirike rĩu niĩ nĩ niĩ mũndũ ũrĩa cinia mũci rĩu matũra macio matatũ, na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ hau nĩ harĩa haugagwo atĩ nĩ Ngai wokire atagũtũmana. Nĩ tondũ angĩgĩkorwo kaũntĩ ithatũ andũ othe nĩ makĩinũkire gwĩtigwo kanini rĩ, nĩtigũkĩonania nĩ guoko kwa Ngai na ikia kura kũrĩa guoko kĩene na wĩra na wĩra nĩ wĩra nĩ tũtiga nĩ transformer ĩrĩ ha tera maitũ ndera kamera tondũ transformer anjũragia atĩ mũtirana mwanake waku nĩ ndĩrona thitima. Transformer murata wako. Transformer ona kieni ri. Ngĩingĩra nĩ andũ 16 harĩ 100 marĩ na thitima. No tũkĩrĩkĩrĩria tamu ya mbere tũrarĩ andũ 46 harĩ 100 mararĩ na thitima. Mwaka ũyũ tũrenda gũkinya mwaka ũyũ ũgĩthiĩ gũthira tũgũkorwo tũkinyĩte andũ 60 harĩ 100 arĩa magũkorwo mena thitima. Na maitũ guo gũkorwo arĩ ũmwe. Angĩkorwo gakanga ka mĩanda kũrĩa rũgongo rĩu tiga mũciĩ-inĩ ka mĩanda thukuru haria secondary nä rä na thitima rä ona kwanyu nä tũrenda kũmĩhanda mĩtĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Wakĩona rĩu Maiko reke tweherere ona ũrĩkĩrehe mũmbunge waku nĩ tũrĩmetaga makagĩa na commitment. Nĩ ngũmũrehe no tũtioaine. No wetagwo wa macukuru ya athuri maranjereire no icio tũrĩaria. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mĩrũrũngano bũrũri-inĩ na tũkeyũria ciũria nyingĩ mũno. Nĩ gũtuĩkĩte atĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ maugĩte atĩ nĩ kũrĩkoragwo na mĩrũrũngano Jumatatũ na Jumaa nĩ marĩkoragwo magĩthiĩ thĩinĩ wa streets. Na ithuĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ, mbica ici ũrona television-inĩ yaku ũguo nĩguo maũndũ marahana, ta reke tuone hanini. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Gladys Wanga ndona agĩteng'era mũno mũno hau. Na nĩguo kũrahana mĩrũrũngano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũndũ gũtiganĩte, tũkona tear gas ikĩhũrwo thĩinĩ wa CBD, kũrĩa kũngĩ ũkona andũ makĩrutwo makĩrwo mehere matige gũkorwo me tũkurugu ta hau ũrona borithi ikĩra andũ umai maume matige gũikara me tũkurugu. Nĩ ũhoro ũrarĩ mũnene mũno mũthenya wa ira, na tũgacoka tũkona ona Gĩthumo nĩ maracokire marathũkangia mũno nĩho hau. Nĩ kũndũ gũtiganĩte kũrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano, na noguo tũracoka tũkaigua atĩ ona mũthenya wa Friday noguo meharĩirie gũkorwo magĩka. Ona ithandũkũ ĩ nĩ kũu nĩ gũthethwo, rĩu kũu nĩ gũkorwo mũndũ agĩthethwo. Na kwĩna mbica ĩho ĩrarĩrĩrio mũno mĩtandao-inĩ tũgũkorwo hihi tũkĩhutĩrĩria hanini andũ magĩthaka. Na Embu nakuo arũmĩrĩri a NASA nao nĩ mareyumĩrĩtie, nao maragĩcoka maracemania na andũ megwĩtwo business community ya kũu. Tuone. Nĩ kwambĩrĩirie mũrũrũngano wao maũroretie obici-inĩ cia ABC taũni-inĩ ya Embu arĩ kũnyitĩrĩra mũrũgamo ũrĩa ũrarutirwo nĩ mũtongoria wa NASA Raila Odinga. No marĩ mĩhang'o-inĩ ya maandamano mao na kũrĩa aikari a mwena ũcio meyumĩrie kũnyitanĩra nao matũngwo nĩ kĩmako rĩrĩa arũmĩrĩri a Jubilee matuire kũrũgamia mũrũrũngano ũcio na kuonania marakara mao mambĩrĩria kũruta ibandĩko iria igwĩkĩrĩtwo ngari iria mekwĩyumĩrĩtie nayo makĩmera magatabanĩria mũrũrũngano ũcio icigo ingĩ no ti mwena wa Embu. We are in solidarity with other Kenyans. We are in Jubilee! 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 Na rĩrĩa arũmĩrĩri a NASA mahanire ta matarang'athũka kwagĩa na ngucanio makĩenda kũnyitana mashati. Tũtirenda maũndũ mengĩ atĩ ma NASA na kũrĩa andũ ungana kwa ABC. Arũmĩrĩri a Jubilee megũkinyagĩrĩria atĩ kũu nĩ imathĩro rĩa Jubilee na nĩ meharĩirie gũcoka kĩharo rĩngĩ mweri 26 gũthura President Kenyatta. Sisi kama jambia wa Embu anatupenda business community, sisi tunataka amani. Akona Raila ni rameno atimile Uhuru tare kinyanya ni amweterere tariki 26 musinelenge. Thutha wa ngucanio ĩyo maandamano mau matharara. Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Ũguo nĩguo kũrahanaga mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Embu rĩrĩa arũmĩrĩri a NASA marageririe nao kũrũrũngana thĩinĩ wa matũra itũra rĩu rĩa Embu. No tũrĩ o hau, reke tuone ũrĩa nake mũnene wa bũrũri araugire mũthenya wa ira kũringana na maũndũ marĩa mathiĩte makoretwo meho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Sasa jameni, makaratasi lazima ichapishwe na mtu fulani na yeye ndio atatuambia ni nani. Computer system lazima ibadilishwe iletwe ingine na yeye ndio atatuambia ni nani. Sasa mimi namuuliza, jameni ndugu yangu, Wewe unatafuta kazi ya urais wa jamhuri au unatafuta kazi ya Chebukati ya kuwa chairman wa commission? We're telling Kenyans to turn up in large numbers, continue their business as normal, that their businesses will be protected, that security will be in full force to ensure that people and their property are not infringed upon, and that to the extent that the demonstrations are peaceful, they are allowed under our constitution. They can sing, they can march, they can walk, they cannot throw stones, they cannot beat up people, they cannot lash anyone. Those things that are not allowable within the constitution, they cannot do. But we are telling Kenyans that demonstrations will not fix the problem. The Supreme Court clearly said Parliament is working on what it needs to do. Now also, let me just mention this. There are a group of people in this country who think that whenever there is a national issue that needs to be sorted, it must be removed from Parliament. And I ask them, why did we elect a Parliament? Why do we vote for these institutions? Why do we give them budgets? If any time we have to make a decision that can be decided by the existing institutions, why do we move outside the institutions? Moving outside institutions that are established to do this work, you will know is no more than demagoguery. So demagogues will do this type of thing because you thrive outside of established space. You thrive in anarchy. But this country has institutions. So demagogues really have to find their place, because institutions in this country will be allowed to run. Ucio nake ni mwaria munene wa thingira wa Iregi State House, etagwo Esipisu, Manoa Esipisu. Uguo niguo bururi ukoretwo hana, na macio nimo maundu maria mathiete na mbere, na ciuria nyingi igacoka ikoranio koranio atiriri ati tuguturia bururi wina thina nginya ri, tugukorwo tugitengerania nginya ri, na uhoro uyu tukurehe muico ri ati bururi ucoke haria wagirwo ni gukorwo uri. Turonire andu megwitwo international community matongoretwo ni Godek makiuga ati riu no nginyagia bururi ucoke haria wagirwo ni gukorwo uri. Uririkane ino nio season iria ya andu megwitwo tourists, ino nio season iria mokaga, na angikorwo mena kuria uria marona gwithi na mbere thiini wa bururi uyu ri. Ndathake Robert Godek aroigire atiriri, turamurora tumwiroreire muno, na ngiririkana George W Bush rĩrĩa arĩ Tanzania agĩtũma Condoleezza Rice gũkũ, nĩokire na akiuga nĩ mũkwendwo mwarie. Rĩu ndĩraugire atĩrĩrĩ, hĩ ĩ kweri kwĩna super powers mararĩria kwanyu makamwĩra twamwĩrorera ũrĩa mũreka. Nĩtũĩ tũkĩambĩrĩria we mũhecimiwa kanini kaega, nĩ ndageragia kũrũmĩrĩra ngeuria atiriri, inyuĩ nĩ inyuĩ mũroneka mũgĩka kambĩni ta wira twageririe gũka gũkũ tũracererwo mũno, tũkũrayanga na atumia kĩndũ 20,000 marĩ State House aingĩ mũno. Nĩ mũroneka nĩ mũreka kambĩni mwena wa NASA, ndiũĩ kana nĩ niĩ itarona, ndiũĩ kana nĩ mareka kambĩni kana matireka kambĩni, na magatindĩka hanini makoiga atĩ mena njĩra makĩria ma 100 rĩa kuoya power. Rĩu rĩ, Monday Friday, Monday Friday, na no akigwa nginya muthuri ti ndiri twoiga ati onacio matikahũthio, na tuona nĩma ona Embu kwĩna business community. Rĩu ndiũĩ kana gwaku Kĩeni kwĩna business community. Twĩ ha mũndũ witũ? Ndĩritũ nĩ tũkwenda wa mbere ndageria gwetha mĩrũrũngano hau TV-inĩ ndaga, tondũ mũndũ warĩ kuo 1992 rĩrĩa kwarĩ andũ makĩ agitate for multipartyism, hingo nĩ kuo kwarĩ kĩndũ gĩtagwo mũrũrũngano. Mũrũrũngano nĩ mũingĩ wa andũ matarĩhĩtwo, andũ merutĩire, ũkona marathiĩ kũbuatĩrĩra a cause na magathiĩ nginya mũico. No aya ona ũngĩrarorire mũrũrũngano ũcio ũratuĩka nĩ mũrũrũngano na ũngeciria nĩ kĩũngano kĩa mĩkora, Ũngĩronire ũrĩa kwarĩ kuo kiumia kĩu kĩngĩ, nĩ andũ mathire makĩbunjaga ngari cia andũ, makĩhũraga andũ arĩa angĩ na mahiga, magĩkaga no gĩthumo nĩ kũrarĩ na mũrũrũngano. Ũcio to mũrũrũngano still, tondũ rĩrĩa mwarũrũngana mwambĩrĩrie gwakia mwaki, mwambĩrĩrie kũhũra ngari iria ingĩ na mahiga, ũcio ti mũrũrũngano. Secondly, nĩ ũingĩ wa andũ, tiga section ka andũ ũkona atĩ nĩ andũ section ya andũ, ũngĩrora ũguo wone aya andũ rĩ nĩ gũtũmwo matũmĩtwo. Mũrũrũngano nĩ rĩrĩa andũ maumũrũrũka marĩ othe. Anyway, no makorwo makĩrĩ na icio ya gũkiuga atĩ mĩrũrũngano no kĩambagĩrĩria ĩrĩ mĩnini ĩgacoka ĩkaneneha, no mĩrũrũngano ĩrĩa ithuĩ tũĩ nĩ ĩrĩa yarĩ kuo 1992, ĩrĩa yakoragwo ĩgĩkorwo ĩkĩendia na yarĩ na reason, ĩtagwo picketing with a reason. No ndĩreciria anga picketing yao anga maramĩthoma tarĩ pickpocketing. Picketing nĩ ĩtĩkĩrĩtio katiba-inĩ, no rĩu yao anga marona tarĩ pickpocketing, atĩ mwaumĩra mũgathiĩ gũtunya andũ na mũgathiĩ kũhũra andũ. No ningĩ hau tiho tuma tuge atĩrĩrĩ, andũ metagwo NASA rĩ nĩ mathire igoti-inĩ, na mathiĩ igoti-inĩ rĩ makĩhoya makiuga atĩrĩrĩ, Chief Justice na andũ aku tũrakũhoya atĩrĩrĩ, kanja gĩthurano gĩkĩ tũcokere gĩthurano kĩngĩ. Na matiaugire kwanza atĩ nĩ marenda kura itarwo nĩgetha nĩgetha magĩtangathwo marĩ president, matiaugire ũguo tondũ nĩ moĩ matiarĩ na kĩ na kura icio. Ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, one, tũtiretĩkanĩria na uge wa Supreme Court, tondũ kũringana na ũira ũrĩa watwarĩtwo kũrĩa igoti-inĩ, gũtirĩ jaji ũngĩetĩkĩrire gũkorwo agĩteanĩria gũthurwo kwa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Rĩrĩa tene gũtarĩ magoti rĩ, nĩ gwakoragwo na athuri a matathi, na athuri a matathi nĩo mathiaga gũtua cira, na matuaga cira na kĩhoto. Aya niĩ ndigwĩciria cira ũrĩa matuire na mautuire na kĩhoto. No tũkiuga atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka tũtiretĩkanĩria nao rĩ, tũtinanyita mbaru ũrĩa mauga rĩ, nĩ tũgwĩka ũrĩa moiga. Na matuire maũndũ merĩ, makiuga one, nĩ twateanĩria ũcindi wanyu, ona tũcindĩte na kura milioni makĩria ma milioni 8, makiuga nĩ twateanĩria na tũgĩtĩkĩra, tũkiuga nĩ sawa, angĩkorwo ũguo nĩguo mauga rĩ, wera nĩ good. Na makiuga wa kerĩ, cokai gĩthurano na gĩkithio nĩ IEBC gatagatĩ ga thikũ 160. No na ti Supreme Court yaugire nĩ gatiba nginya yugĩte. Ithuĩ rĩ githĩ ti gũkĩbanga IEBC nayo ĩkĩamba ĩkĩheana mũthenya wa mbere mweri 17 mweri ũyũ tũrĩ. No ningĩ magĩcoka makiuga tondũ harĩ maũndũ, tondũ nĩo gĩgatiba mahetwo ũigĩrĩrĩki na wĩra wa gũkorwo magĩkithia gĩthurano, makiuga mweri 26 rĩ nĩcio marona, tondũ nĩ harĩ wĩra mũingĩ mũno magũkorwo marutĩte. Koguo ithuĩ rĩ nĩ tũramenya mweri 26 nĩ thikũ 22 itigarĩte nĩgetha tũthiĩ kĩ gĩthurano. Na nĩkĩo ũrona ithuĩ nĩ weekend yothe kuma Friday, Saturday, Sunday tũtũrĩte Nyĩrĩ, na tũrathiũrũrũka tũkĩririkanagia andũ, ona tũkĩmenyaga kura icio nĩ citũ, tũgaikara tũkĩmaririkanagia atĩ twĩna gĩathĩ, na gĩathĩ gitũ nĩ mweri 26 ĩrĩa tũgakorwo tũgĩthiĩ gũthura mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Arĩa mamũthurire na arĩa hihi matahotire gũthiĩ magathiĩ kũmũthura. No warora mwena ũyũ ũngĩ rĩ, wa mbere rĩrĩa gwatangathirwo atĩ gĩthurano gĩcokerwo rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa maugire ABC tiyo gwĩkiria gĩthurano gĩkĩ, nginya makauga atĩ no twĩte UN yũke ĩkirie gĩthurano gũkũ. Na nĩ moĩ biũ magatiba ĩno yugĩte atĩ mũndũ ũngĩkiria gĩthurano na gĩtangathwo bũrũri ũyũ no IEBC, na mũndũ ũrĩa ũngĩanĩrĩra moimĩrĩra kũringana na watho harĩa ũrĩ, na nĩ njũĩ no tũgũgĩkinya hau, mũndũ ũrĩa ũngĩanĩrĩra moimĩrĩra ma gĩtĩ gĩa president no mũndũ ũmwe wĩtagwo chairman wa IEBC, na kahinda gaka tũrĩ etagwo Wafula Chebukati, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Nĩwe returning officer, nĩwe returning officer wa presidential vote. Tukauga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ nĩ twĩbangĩte mweri 26. No andũ aya twarora mĩgendere yao rĩ, tuona maũndũ mao rĩ, one, makĩrehe irreducible minimum, manyamu maramenya biũ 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 mandĩngĩhotekeka, magĩcoka makĩambĩrĩria kuga date no nginya ĩcenjio. Ũgĩcoka tũkĩona James Orengo arũgamĩte mena former prime minister, akĩrũgama akĩmwĩta the prime minister, na akiuga atĩ gĩthurano gĩkĩ no tũgerie as much as possible kĩage gwĩkwo gatagatĩ wa thikũ 60 nĩgetha kũgĩe na constitutional crisis. The long and short of it, ithuĩ nĩ twĩharĩirie gĩthurano kĩa mweri 26, no andũ aya angĩ matiharĩirie, tondũ mareciria atĩ nĩ gũgũikarwo thĩ kwarĩrĩrio thirikari ĩhũrwo kĩ mũgate. Hiti ĩrĩaga thwariga na tũnyamũ tũu tũngĩ, no ĩngĩrĩa mũndũ ndĩtĩraga ndingĩtĩra igĩtĩra nĩkĩ na nyama yaku nĩ rĩ cumbĩ ĩcama, nyama ya mũndũ ĩcama, reke ndĩkie, nyama ya mũndũ ĩcama tondũ mũndũ nĩ arĩaga cumbĩ, koguo nyama ĩyo ĩrĩ cama. Hiti ĩyo Tiga rĩrĩa ĩngĩeherio ndĩrĩtiga kwenda thakame yake ya mũndũ na ndauga ũhoro wa hiti ni. Koguo nyende njuge atĩrĩrĩ, koguo ti mũndũ ũrauga ũhoro wake. Ndĩraria ũhoro wa mũndũ, ndĩraria ũhoro wa hiti. Ona mĩrũthi ĩrĩa yarĩanaga na gũkũ yetagwo man-eaters rĩ, man-eater sabo ndĩarĩaga thwariga tondũ nĩ aiguire nyama ya mũndũ ĩrĩ cama, ndĩendire gũtiga nginya rĩrĩa ĩkire atĩa yoragirwo. Inĩro rĩkũmenyera mbakĩ. Ndĩrĩkũmenyera mbakĩ, ndĩratiga kwenda. Koguo niĩ the long and short of it, tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twĩbangĩte na tũrathiĩ kũringana na gatiba. Ka meho ka matirĩ ho, inyuĩ mũrathiĩ gĩthurano. Atakĩrĩ ithuĩ tũrauga akĩrĩ watho ugĩte atĩ atĩ mweri 26. Ona watho ũkiugaga rĩ, he ũndũ ndĩrenda kũũria. Nĩ tũgũka nĩ ũndũ wa biacara na marĩa mangĩ, no tũũrie atĩrĩrĩ, nĩ tũgũka mũthenya ũcio mĩrũrũngano ĩno ĩrekwo, nĩ makiugĩte o ta ũrĩa wauga atĩ mena njĩra nyingĩ mũno cia igana rĩmwe cia gũthararia gĩthurano. Ta twĩre atĩrĩrĩ, law kana watho ugĩte atĩa ũndũ wĩgiĩ gĩthurano? Tondũ wa rĩrĩ, ĩ mangĩgĩthararia kwao gũtuĩke gũtirĩ kũndũ thĩinĩ wa constituencies iria marĩ gwekwo gĩthurano, na mheshimiwa Kanini Kega na timu yake me tayari nao mwena ũyũ ũngĩ, watho ugĩte atĩa? Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na ndathikĩrĩria mheshimiwa Kanini Kega na ndaigua ambia na historia ya kũrĩa mĩrũrũngano ya bũrũri wa Kenya yambĩrĩirie 1990, 1991, 1992. Na no twende tuweke comparison ya mĩrũrũngano ya 1990s na mĩrũrũngano ya the 21st century, na twĩyũrie mĩrũrũngano ĩno yaumire kũ na history ya mĩrũrũngano mbere ya njũkĩte gũcokia kĩũria kĩu. Tuge history ya mĩrũrũngano nĩ ĩrĩa tũramenya wega recent mũno nĩ ĩrĩa yarĩ ya mũndũ egwĩtwa this guy called Mahatma Gandhi, na mĩrũrũngano ya mũndũ egwĩtwa Martin Luther King. Ĩyo yarongoreirie gũcenjia segregation kana gũcenjia ũrĩa mũthũngũ nake aroraga mũndũ mũirũ kũrĩa America, mũthutũkanio wa kĩrangi. Na nĩ tũrona the biggest mass action ĩrĩa yekirwo mũrũngano warĩ wa 1965 nĩ Martin Luther King, rĩrĩa atongoria andũ makĩthiĩ to the Washington Hall. Na nĩ tũrora mĩrũngano ĩyo yacenjagia watho ũrĩa mũthũngũ wa Mũamerika aroraga mũndũ mũirũ nau. Na nĩ tũrona at the end of the day mũrũngano ũcio warĩ ũthondeketwo thĩinĩ wa principle ya non-violence. Koguo mũrũrũngano wothe ũrĩa ũrenda ku achieve agenda, na nĩkĩo twakinyire hau nginya 19 na nginya tukinyĩte hau gũgatuĩka atĩ mũrũrũngano nĩ ũtuĩkĩte constitutionalized na ũkarecognizwo as a right thĩinĩ wa gatiba gaitũ, nĩ ũndũ nĩ ũtuĩkĩte wa kũrũmĩrĩrwo na nĩwarũmĩrĩtwe kahinda karĩ nao mbere, na ũgacenjia the course of the law kana ũrĩa watho wakoretwo ũbanĩte thĩinĩ wĩgiĩ kũrũmĩrĩra kana kũgitĩra kĩhoto kĩa ũmũndũ. Koguo mũrũrũngano wothe ũngĩkwo na ũrĩa warĩtwo thĩinĩ wa gatiba gaitũ nĩ mũrũrũngano wothe ũrĩa wĩna non-violence. Koguo mũrũrũngano ũngĩtuĩka atĩ nĩ wagĩa na violence, no twĩyũrie atĩrĩrĩ, what cause is it trying to change? Na tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, violence ĩno nayo yumaga kũ? Is it from the demonstrators kana even from state agents? State agents mũno matrige kana no mabote gũtriga andũ mauma peaceful matuĩke violent, kana andũ arĩa demonstrators no mabote gũtriga state agent peaceful ĩgatuĩka violent. Icio nĩcio iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria, na twĩyũrie atĩrĩrĩ, mĩrũrũngano itũ ĩ-structured thĩinĩ wa wa ideology ĩrĩkũ na philosophy ĩrĩkũ? Tondũ rĩrĩa mũthigari oka athiĩ aruta andũ mũkawa nĩguo ndĩramona matuĩka mekũrutagwo mĩkawa nĩ makĩnyua soda na makĩrĩa, mũndũ ũcio no nginya atuĩke very agitated na nĩekwenda kũũria atĩrĩrĩ, mimi sikuwa nĩ ti kũrũrũngana ngũrũrũnganaga, nĩ cai wakwa ngũnyuaga, nĩ iria rĩakwa ngũnyuaga, why did you do that? Koguo mũrũrũngano nĩgetha ĩtuĩke more democratic na more meaning thĩinĩ wa democracy itũ, ithuĩ no nginya twambĩrĩrie kũgĩa na debate among ourselves. Twĩyũrie tũra structure mĩrũrũngano itũ na mũthemba ũrĩkũ. 1992, 1990, 1991 movement iria ciarĩ cia gũcenjia gatiba, na mũndũ ũmwe wakoretwo atongoretie movement icio mũno mũno nĩ mũndũ egwĩtwo James Orengo, rĩrĩa abacĩte gĩsprout no ririkana gĩtoyota kĩrĩa kĩarĩ kĩa green mena speaker mena shikuku. The debate of that day was not the debate of today. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ nayo mĩrũrũngano ya 1990, 1991, 1992 yatongoragwo nĩ andũ marĩ na ideology na marĩ na purpose ya gũcenjia section 2A ya gatiba ya tax. Na nĩ ũkũrora yatongoretio nĩ a James Orengo, mũndũ egwĩtwa Gitobu Imanyara, mũndũ egwĩtwa Kiraitu Murungi, Martha wa Karua, Sikuku, people who had the ideology and the purpose of the mass action. Na nĩ tũrona nĩ andũ maumĩte from their comfort of their offices makathiĩ gũcenjia the course. No rĩu andũ arĩa tũreta mũthenya wa ira na mũthenya wa 2017 nĩ andũ arĩa marauma Kibera na arĩa marauma kũrĩa kũngĩ. Na ndũkarore mĩrũrũngano o ta Kibera. Last Monday barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Thika yarĩ mbinge. Ya gũthiĩ Kiambu na bypass. Ya bingĩte tondũ atĩ Babu Owino nĩ ararumire president. No ũkĩũria atĩrĩrĩ, andũ acio mavingaga barabara ĩyo ikaĩ Babu Owino ahũthagĩra barabara ĩyo kũthiĩ na ndaikaraga kũu. So you can see the misplaced ideologies cia mĩrũrũngano ĩno. Ĩ thĩinĩ tũkĩenda kũ expound philosophy ya mĩrũrũngano. Njoke thĩinĩ wa kĩrĩ kĩrĩa wanjũria. Wanjũria mheshimiwa Kanini Kega nĩ mebarĩirie na andũ a Jubilee nĩ mebarĩirie gwĩka gĩthurano. No na aya mangĩ matirebarĩirie gwĩka gĩthurano na mheshimiwa na mũthenya ona tũtirona magĩthiĩ. Njamba ya wĩra nĩrauga matironeka magĩka ũrakĩmonire magĩka siasa. Na nĩ maracoka makauga mena 101 means ya kũ make sure cia gũthararia atĩ gĩthurano kĩathararua. Andũ a Jubilee mareciria gĩthurano kĩrathararua nĩ ũndũ wa watho wa Election Act na IBC Act. Tondũ mĩgarũro ĩrĩa twarĩte thĩinĩ wa parliament, amendments iria itwarĩte thĩinĩ wa parliament irongoreirie mũno Election Act na IBC Act kũgarũra ũrĩa gĩthurano gĩkagwa. Atĩ gũthinga marima ma nyama mbubĩrio atĩ gaturu gatingĩbota kũbubĩria bandũ nĩ mbubĩrio marathinga. No nĩ waigua bena kĩũria woria kĩega mũno na kĩũria kĩu kĩ thĩinĩ wa Article 138 of the Constitution. Ĩrauga atĩrĩrĩ, elections, general elections must be done throughout the country in each and every constituency. Each and every constituency. Each and every constituency. Cokera rĩngĩ atĩ ithurano na no atũthomere atauga ki 138 cigana 138 ngwĩciria kĩndũ about 2 3 4 thiĩ na mbere ngĩethaga haha. Ĩrauga atĩrĩrĩ, elections must be held in each and every constituency. Ithurano no nginyagia ciĩkĩke constituency ciothe thĩinĩ wa 290 constituencies thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũrenda kũũria atĩrĩrĩ, although that is a question for interpretation nĩ igoti. Nĩ igoti rĩrĩa rĩngĩbata gũtũ interpret rĩu no magoti marĩa tũratire tũgĩcastigate tũkĩrumaga. Gatiba karauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa article 165 High Court ina jurisdiction kana ina power ya kuinterpret whether anything done or said to be done within the to be done has been done within the purview of the Constitution. At High Court ina power ya kuinterpret kana maundu maria marekika mekikite kulingana na mutaratara uria utarĩtwo nĩ gatiba. Wa gatiba. Koguo aikorwo gĩthurano gĩtarĩtwo nĩ gatiba ĩ no nginya kĩrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa gatiba kaugĩte. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, the long and short of it all, kĩthurano kĩngĩaga gwĩkĩka in each and every constituency, then there will be no election. Rũgamĩra hau. Nĩtũgũka harĩ we. Njamba yũranĩte ngũgwĩre. Nĩtũgũka harĩ we. Wakaithia ũingĩrĩte gatiba-inĩ. Na ona tũnyite kiugo kĩu mũno. Atĩ gatiba kaugĩte atĩrĩrĩ, atĩ gĩthurano no nginyagia gĩkĩke constituency ciothe cia bũrũri. No anyita hau mheshimiwa. No matigwete polling station ciothe cia bũrũri. Nĩtũgũka hau. Ndera polling station ciothe ndaga. Tondũ wa rĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ ahũri a biacara. Ũhoro ũyũ wothe ũraigua ũgĩkĩka nginya mũthenya wa mweri 26 angĩkorwo he mũndũ ũkũringĩka iringa inene nĩ mũhũri wa biacara. Nĩ tũrona ũrĩa kũhana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na ndiũĩ inyuĩ kuma ũhoro ũyũ wanjĩrĩrie wa ithurano mwĩha. Sorry, no 136 wanajenga. Okay. 136 nĩ ũtũthomera. Bwana Dento. Reke njuge mũbiacara nĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna mũno o gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ya gĩthurano biacara ĩtarĩ yathũka. Na tweciragia na constitution njerũ tondũ nĩ ĩrĩte down procedure cia gĩthurano atĩ maũndũ macio nĩ magũthira. No nĩ tũrona nĩ mapersistĩte ona gũkĩra mbere. Ithuĩ kĩrĩa tweyũria atĩrĩrĩ, as businessmen nĩ twagĩire na independence 1963 na nĩ 1992 tukĩeheria section 2A tũgĩtuĩka multi party. 2010 rĩ nĩ twagĩire na katiba njerũ. So tũtira understand ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ twaigua andũ nĩ mara picket kana mena maandamano tũkarigwo atĩrĩrĩ marandamanĩra kĩ na katiba nĩ yugĩte kwagĩrĩire gũthiĩ ũũ ũũ. Where are they going outside the constitution? Tukeyũria ũguo na tũkauga atĩrĩrĩ, Na nĩ wega twĩna mheshimiwa Kanini Kega haha na twĩna wakiri. No nginya andũ meke maandamano gatagatĩ-inĩ ga town, inconveniencing business, inconveniencing other people, road users na kenaki, whether they are violent kana nĩ peaceful. Kaĩ matangĩheo handũ harĩa marĩthiaga na gũkũ Nairobi kana county ciothe na Kanini Kega, please. Uhuru Park ikĩrĩ na Uhuru Park, ona hoti Uhuru Park gwĩ kĩharo kĩngĩ kĩnene nĩgetha maume taũni ũgĩthiĩ na Lenana on the left, korwo gĩ kĩharo kĩnene mũno, no maheo kĩu from now until the end of the year, ma picket meke ũrĩa magwĩka, maandamane, no maũndũ marĩa mangĩ ma biacara makorwo magĩthiĩ na mbere. Na no nyende parliamentarians in conjunction with the governors in every county ma set aside handũ ta hau nĩgetha gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano ĩkoragwo gĩthurano kĩha no nĩ kĩraran parallel na kĩ na biacara no irathiĩ, biacara no irathiĩ na mbere, tondũ biacara ĩra affect anybody, everybody, tondũ biacara ya affectwo, niĩ nĩ nda affectwo, aruti akwa wĩra nĩ ma affectwo, ũũ nĩ affectwo, everybody, tondũ kũngĩgĩthiĩ ũguo for another 3-4 months rĩ, rĩu andũ makwambĩrĩria kũbuta andũ wĩra, tondũ andũ maigĩte mbeca mũhuko metereire ũrĩa kĩ ona wathiĩ wetha kabiacara handũ rerwo reke tweterere tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Andũ ona arĩa international investors magĩrĩire kũrehe mbeca gũkũ nĩ maholdĩte mbeca me kwao, makauga tũthiĩ kwamba gũka ĩ, reke tuone kana ũhoro ũyũ nĩ ũgũthira. Andũ ta tourism, he mũndũ ũkwarĩtie ũhoro wa tourism haha, ĩno nĩ peak season ya tourism. Ũnjĩre nĩ tourism ĩrĩkũ ĩngĩkĩka ona Nairobi gũkĩhana ũguo kũhana, na bũrũri mũgima ũhana ũguo kũhana. We are losing a lot of money. Nĩ twateire mbeca nyingĩ mũno na gĩthurano kĩa mbere. Na Wanjikũ nĩ arĩtie akauga atĩrĩrĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe twathura eke atĩa, aikare State House. No ũhoro ũcio wothe rĩ, na nĩkĩo ngwĩciria parliament nĩ mareka ũndũ mwega mũno wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũ seal loopholes ici ciothe rĩ, nĩ tũ seal nĩgetha tũgĩka kĩgeranio rĩngĩ rĩ, gũkorwo nĩkĩ na mbura ĩtekura ĩgwatagia rũhuho. No nĩ kĩgwatagia rũhuho rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ stakeholders, inyuĩ nĩ inyuĩ ene Nairobi, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna mabiacara, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarehe tourist aya, angĩkorwo tourism nĩ gũgĩthiĩ na mbere, nĩ inyuĩ mwĩna agencies thĩinĩ wa Nairobi, inyuĩ nĩ inyuĩ stakeholders. Nĩ atĩa mũreka kwarĩria andũ aya erĩ, either Uhuru kana Raila, nĩ ikinya rĩrĩkũ mũroya gũthiĩ kũmera atĩ thikĩrĩriai, rĩu inyuĩ mũkĩhũrana ndegwa igĩrĩ ikĩhũrana rĩ, nyeki ĩno nĩyo ĩratharara haha? Reke njuge atĩrĩrĩ, ndĩ very happy na development ikoretwo parliament the last few days, atĩ nĩ ũkuga atĩ haha hagathiĩ ũũ, haha hagathiĩ ũũ, haha nĩho tũronire kaũndũ kangĩrehe thĩna, haha nĩho tũronire kaũndũ kangĩrehe thĩna. I believe President nĩ mũndũ very reasonable. President Uhuru Muigai Kenyatta, ona that is a God-given president. Nĩ twĩtĩkĩtie nĩ mũndũ very understanding, tondũ ona korwo nĩ mũndũ ũngĩ, especially mũndũ wa mwena ũrĩa ũngĩ, korwo nĩwe werirwo ĩhĩ nĩ wacinda no ĩhĩ nĩ gĩgũcokerwo, kũngĩarĩ na thĩna mũingĩ mũno. No president augire okay, nĩ twakĩigua ũrĩa mwauga, tũtiretĩkania na inyuĩ, no tũgwĩka, no tũgwĩka ũrĩa mwa kũmũnyitĩrĩra hau rĩ. Mũthenya wa ira rĩ, mũgathe president nĩ aracemanirie na KEPSA, na KEPSA ndũĩ nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ umbrella body ya ahũri a biacara othe a bũrũri, na nĩo marokĩte Kenya Private Sector Alliance, nao maraikara thĩ na president, no marathiĩ maramwĩra president, mũthenya wa mbere rĩrĩa gĩthurano gĩthurano gĩtakinyĩte, biacara nyingĩ mũno mũno nĩ twatete, tondũ na gũtirĩ mũndũ arehaga indo gũkũ. Mũthenya ũrĩa gĩthurano kĩanĩrĩirwo atĩ nĩ kĩa kanjwo kana nĩ gĩa gĩthurano gĩa president nĩ gĩateanĩrio rĩ, Nairobi Stock Exchange yateire bilioni 50 ũguo pa, ona mabotirwo kũhinga, tondũ rĩu andũ nĩ mambĩrĩirie kũmaka, makĩambĩrĩria kwendia shares ciao, mambĩrĩirie nginya kũmĩhinga nĩgetha indo stock tondũ nĩ ĩngĩa collapse, trading ya be stabilize nĩgetha andũ ma absorb shock ĩyo. Koguo o mũthenya Kĩrĩa stock exchange ti gũthiĩ ĩrathiĩ na igũrũ, ĩrathiĩ ĩgĩthiaga na kĩ na thĩ. Mũthuri wĩtagwo Mohamed Helsi rĩ, na nĩwe ũkoragwo ũnyitĩrĩire tourism sector wa kũrĩa Mombatha rĩ, arathiĩ arera president atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa ndeto ici cia gĩthurano ciambĩrĩirie rĩ, atarii nĩmagire gũka, tũtirĩ na atarii, na economy yothe ya harĩa gĩcũa-inĩ gĩothe 90% nĩ atarii. Kũndũ gwĩtagwo Masai Mara na gwakwa Mount Kenya nĩ atarii, andũ acio matiroka. Koguo njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa biacara ũhutĩtio, andũ arĩa mahutĩtio biũ ona ti ithuĩ ateti, ithuĩ ona tũkĩnegena tũkiugaga atĩ president witũ nĩaraimirwo, andũ arĩa mahutĩtio biũ nĩ ahũri a biacara, tondũ hingo ciothe rĩrĩa kwagĩa na political uncertainty, ahũri a biacara nĩo makoragwo marĩ na thĩna mũno. Na ikĩronire mũthenya wa ira ambassadors, na nĩ wega nire harĩ maũndũ mamwe ndĩranyitana nao na ngaiguithania nao. Ambassadors rĩ, mũthenya wa ira nĩ mararũgamire marauga ĩhĩ, nĩ tũramũrora na nĩ tũrarora mũno mũno kinyi mĩario ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩaria, na nĩ mũkuona kũrĩa andũ tũgũkorwo tũkĩoera makinya, na nĩ wega. Na marauga ũguo, one, marĩ ambassadors, but two, wabici-inĩ ciao nĩ ikoragwo na wabici ĩtagwo trade the affairs, na nĩ wabici ikoragwo ĩhetwo mũndũ mũnene mũno, tondũ maambassador rĩrĩa moka Kenya rĩ, mokaga kũrora interest cia biacara cia kwao. Koguo na ira mũthenya wa ira rĩ, nĩ mararagia marĩ ambassadors, no mũno mũno mararagia marĩ ahũri a biacara. Koguo ahũri a biacara Nairobi arĩa maroneka mekĩrĩte mena njuĩrĩ ndaihu kana nguhĩ, nĩ matige kũũrio ciũria atĩ nĩkĩ kĩratũma ahũri a biacara mauge atĩ ĩ, kana mathiĩ mauge atĩ gũtigwĩkwo mĩrũrũngano. Ona ambassadors rĩrĩa mararũgamĩte harĩa, one, mararĩ na ngobia ĩmwe marĩ ambassador, no ngobia ya kerĩ na ya bata mũno nĩ ahũri a biacara. Koguo ndagĩka ndeto ndĩraerwo atĩ nĩkĩ kũratuĩka atĩ ahũri a biacara fulani nĩ marakorwo makĩhũrana na arĩa andũ arĩa othe mararagia mũthenya wa ira nĩ ahũri a biacara, including ambassadors acio. Koguo andũ aya nĩ mahutĩtio, ona ithuĩ nĩ tũhutĩtio, tondũ in one way or the other nĩ tũkoragwo tũkĩhũra biacara. Ndĩrenda tũcoke katiba-inĩ harĩa, tũcoke harĩa ũguo tũthomeire, yes, na nĩguo twarĩrie mbubĩrio ici mheshimiwa marathinga. Na tucoka twĩũrie atĩrĩrĩ, some of these amendments iria parliament mara propose ina implication irĩkũ? One, thĩinĩ wa kĩthurano gĩkĩ kĩrekwa; two, angĩkorwo gĩthurano gĩgwĩkwa na gũ declare president. Na tuko tuthome article 136, tondũ njugaga andũ mathome gatiba, tondũ gaka gatiba nithuĩ twethere, nithuĩ twathondekire, na tukiuga nĩko karĩ tũtongoragia. Koguo maũndũ marĩa mothe marekĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no nginya meke within the confinement of the constitution. Ona akorwo nĩ demonstrations, no nginya ikorwo within the confinement of the constitution, tondũ constitution ĩtĩra contemplate kana ĩtĩrarĩrĩria ũhoro wa violent demonstration. Article 136 ĩrauga atĩrĩrĩ, the president shall be elected by registered voters in a national election conducted in accordance with this constitution and any act of parliament regulating presidential elections. National election. Election. Aya, where is that election contemplated? Either in Wariri, Article 138. Procedure at presidential election. Article 38 one irauga atĩrĩrĩ, if only one candidate for president is nominated, that candidate shall be declared elected. Nomination irekĩkĩra kũ? Ĩtirekĩkĩra thĩinĩ wa gatiba, ĩrekĩra thĩinĩ wa Election Act na kĩama. Aya, ĩgacoka atĩrĩ, Article 138 clause 2. If two or more candidates for president are nominated, an election shall be held in each constituency. Shall be held in each constituency. No, no nginya ĩkwo in accordance to the constitution and the Parliamentary Act, Election Act. Tũcoke tuome rĩrĩ, Article 140, Article 138 clause 10. Rĩu nĩ kĩthurano gĩekwa, andũ nĩmaikirie kura, nĩ gĩekwa, rĩko tũratangatha. Twĩrĩrie no angĩtangatha, na parliament marenda atangathage. Ĩrauga atĩrĩrĩ, within 7 days after presidential election, the chairperson of the Independent Electoral and Boundary Commission shall declare the result of the elections and deliver a written notification of the results to the Chief Justice and the incumbent president. Good. Amendments iria andũ aya marareta thĩinĩ wa parliament Hane tũgũcithie through. no nginya ikorwo i thĩinĩ wa watho. Two, koguo twauga atĩrĩrĩ, each and every constituency aikorwo kwĩna two nominated candidates. By the way, are they nominated as we stand? That's the biggest question. Is Uhuru nominated? Is Raila nominated? Andũ aya matirenda ku address kĩũria kĩu. Nĩ marenda ku address, na nĩkĩo ũraigua andũ aya mangĩ marauga atĩrĩrĩ, we have 101 means of invalidating an election. Kenya The fresh election ĩrĩa mũndũ ũrĩa Maraga augire twĩke, augire twĩke fresh election and Article 138. No nake mũndũ ũgĩtwo Chebukati arathire aratwĩra the elections that we are going to do Arũmĩrĩre decision kana itua rĩa Supreme Court ya 2013. Ya 2013. Kĩũria kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Supreme Court in 2013 kĩarĩ rĩrĩ: has President Uhuru Kenyatta garnered the 50+1 threshold? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Kĩrĩa kĩrarĩ kuo thaa ici. Kĩrĩa nakĩo kĩrĩa kĩrarĩ goti 2007 kĩrarĩ rĩrĩ: has the elections been done in accordance to the constitution, the process and the law, the process? Koguo Chebukati ndangĩũka kũbũthĩra itua rĩa 2013 gũtwĩra atĩ andũ arĩa mangĩthiĩ gũikia mangĩboya kura cia president no President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ decision icio yarĩ ya threshold. So igoti rĩkiuga atĩrĩrĩ, kũngĩgĩtuĩka atĩ kwĩna mũndũ ũmwe atena kinya threshold ya 50+1%, andũ arĩa mangĩcokera kĩthurano no number 1 na number 2. Now Chebukati is telling us we take that decision at 2013 to may apply the in fresh elections iria Maragara declared. Remember, Maragara augire the elections was null and void. Koguo kuringana na igoti ya Supreme Court gũtirarĩ na gĩthurano gĩa president. Gũtirarĩ na gĩthurano gĩa president. Na gĩthurano na igoti rĩrauga atĩrĩrĩ, the election is a process, not an event. Koguo process o bũrĩa tũkoragwo tũkĩambĩrĩria ũhoro wa gĩthurano no nginya makinya acio makinywe nĩgetha tũgĩe no process ya gĩthurano rĩ. Kanini ũtanoka rĩ, kwaya gũkorwo hihi gĩtũmi kĩa andũ a kwaga gwĩka kambĩni nĩ matwarire nomination certificate na waya no mĩcemanio mareka kana matitwarĩte nomination certificate so there will be no elections. That is a possibility. Kenya be ngũrĩkĩrie mwecimo nĩgetha mwecimo anjĩtĩkĩre ngũrĩkĩrie tondũ nĩ gatiba karauga atĩ nĩ ndĩrauga na na ũkĩthoma nĩ ngwenda ũtũthomere gatiba gagacoka kauga atĩrĩrĩ, fresh elections iria gatiba gaka kara contemplate iria Maragara atwĩrire. Maragara atwĩrire elections nĩ process, not an event. Nĩ arauga atĩrĩrĩ, yambagĩrĩria na registration of voters, ĩgoka nomination of candidates, ĩgoka presentation of nomination of candidates to the political to the IBC, gwagĩtuĩka gwagĩtuĩka nĩ kwagĩa na kĩthurano. Teũria atĩrĩrĩ, these fresh elections tũtingĩhota kũregister voters tondũ voters nĩ registered, but we have presidential candidates. Watho ũrauga atĩrĩrĩ, if only 2 presidential candidates are nominated, why does the law speak about a nomination? And it is the constitution speaking about the nomination. Te watho ũngĩ njoke njuke atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mawatho acio mũramende thĩinĩ wa parliament ũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũ declare presidential elections no chairperson. Na inyuĩ mũrauga atĩrĩrĩ, powers ituĩke distributed. I agree. Atĩ chairman agĩkorwo akĩrĩo nĩ nda mũndũ ũngĩ no vice chair nake. I agree. A good law no nginya ĩgĩe na nyamũ ĩtagwo complementarity. A good law no nginya ĩgĩe na complementarity. But the complementarity must be within the confinement of the constitution. Magacoka makauga atĩrĩrĩ, any judge can swear in the president. But constitution ĩroiga the chief justice must swear in the president, not any judge. So koguo mawatho maya mothe mbunge yanyu ndĩrĩ na wakiri ta ũyũ. Gatiba mwecimwa mwecimwa nĩndĩrakũnengeria gatiba. Mũndũ harĩa weka atĩa ũkĩra. Niĩ ngwendaga tũthiĩ through mawatho ta ti maingĩ marĩa tũgũthiĩ through kenda in summary gũcenjia. One, wa mbere tũrenda kwamba kũ-define who is the chairman of IEBC. Na ũngĩrora ta rĩu gatiba-inĩ gaka nĩ kaugĩte atĩrĩrĩ, president angĩkorwo atarĩ kuo rĩ, deputy president. Gatiba, yes. Gatiba. Gacoka kauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo deputy ndarĩ kuo rĩ, complementarity, hakagĩa mũndũ wĩtagwo speaker of the National Assembly. Ũguo ũcio watho nĩ ũbangĩtwo wega mũno. Angĩkorwo haha bũrũri-inĩ tũtarĩte atĩ president atarĩ kuo, deputy president no oe rĩ, na angĩkorwo erĩ matarĩ ho, speaker no aikarĩre rĩ. Nĩkĩ kĩratũma ithuĩ gũikare tu gatiba-inĩ atĩ returning officer wa IEBC nĩ chairman peke yake, na makauga specifically no rĩu kĩrĩa Mwakĩrie thĩinĩ wa gatiba. Horera Ũraria ũhoro wa gĩa president kana Mwakĩrie thĩinĩ wa gatiba. ya constituency rĩ. Mũthuri oke kahora ũguo aroka. Ũngĩenda reke ngũtarĩrie wega kĩrĩa kĩratũma tũcenjie gatiba na ti gatiba tũracenjia nĩ act. Act ĩno ĩramedi gatiba by default. Of course, president aikarĩire na meri na president gũtirĩ power. Ti temporary. Ona korwo nĩ temporary ndagirĩtio Agakĩtwo nginya caretaker. Ona ndakwe ona angĩtwo caretaker. Ona for example korwo nĩ caretaker. no asaini watho gutiri handu agirĩtio gwĩka atĩa kũrĩ maũndũ marĩa agirĩtio ta kũingata ministers. Rĩu nĩ president tondu arĩ is a full president. Is a full president tondu the election was declared null and void. Ena mothe in fact kũraciumwo atĩ gũtiarĩ na gĩthurano, gũtirĩ gĩthurano. Rĩu kĩrĩa tũreka rĩ nĩ kũ define no chairman. Tukauga atĩrĩrĩ, chairman rĩ nĩ mũndũ ũrĩa mũthure one na qualifications iria cirĩtwo atĩ chairman wa IEBC nĩ ũyũ, no angĩkorwo atarĩ kuo rĩ vice chair rĩ agatuĩka nĩwe chairman. Nĩtwanyitana? Koguo the assumption nĩ atĩ rĩrĩa chairman atarĩ ho rĩ vice chair eke atĩa aikarĩre nĩgetha gũtigatuĩke ta rĩu for example Mandĩritũ na reke ngwĩre kũngĩtuĩka atĩ Chebukati ũmũthĩ nĩ arwara, Chebukati nĩ auma bũrũri ũyũ, ndakwĩra oma kũgĩra thĩna mũnene mũno nĩ gĩthurano gĩa president. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩanĩrĩra gĩthurano kũringana na watho ũrĩa ũrĩ ndagĩka. Thikĩrĩria ndegwa tondũ niĩ ndĩ woru wakiri na niĩ ndĩ mũmbunge. Wĩra wa mũmbunge ũrĩa primary nĩ gũthondeka na watho na gũcenjia watho, tondũ mawatho marĩa matũmĩrirwo nĩ Supreme Court rĩ, Supreme Court ĩinterpretaga mawatho marĩa ithuĩ tweka atĩa twathondeka, na angĩkorwo hena thĩna kũrĩ Supreme Court gũtaũra rĩ, ithuĩ nĩ wĩra witũ gũthiĩ gũthondeka watho ũrĩa ũtarĩ na kĩriga. Noguo nĩguo tũreka, kũrũnga icũrĩ, kũrũnga icũrĩ. Koguo ũrĩa tũreka rĩ, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Chebukati ndarĩ ho rĩ, ti kuga atĩ bũrũri wa Kenya ndũngĩthiĩ gĩthurano, tondũ ithuĩ as members of parliament no tũkorwo tũhĩtĩirie bũrũri ũyũ. Tukauga atĩrĩ, tũ define term kana title, who is the chairman, ti mũndũ no nĩ mũndũ ũrĩa ũikarĩire wabici rĩkũ ĩyo. No rĩu kũringana na watho ũrĩa ũrĩ ũmũthĩ nĩ kuga atĩ chairman nĩ Chebukati, na Chebukati atarĩ ho gũtirĩ gĩthurano kĩngĩthiĩ na kĩ na mbere. No nĩ tũbataire gũthondeka atĩ Chebukati atarĩ ho rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũikaragĩra gĩtĩ agatwarithia na mbere. Ona vice chair atarĩ ho rĩ, andũ nĩ maikaraga board-inĩ, ũkauga as long as mwĩna quorum rĩ, mũka appoint mũndũ ũmwe, ũyũ nĩwe ũgũtuĩka kĩ chairman, no ndũkasaini mũndũ kĩũmbe kũringana na watho kana gatiba ndagĩka ĩno. Gĩtĩ kĩu gĩa returning officer kĩacainĩirwo mũndũ atĩ atarĩ ho gĩthurano gĩtingĩthiĩ na mbere. Koguo rĩ, ithuĩ tũracenjia tũ define, tondũ nĩ ithuĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũthondekaga watho na gũtirĩ handũ tũrakorwo tũkĩhĩtia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũdifainaga watho. Kaĩ drafters mekaga atĩa makĩandĩka gatiba gaka rĩ, nĩ twaugire very clear ona ti 20%, 80% nĩyo mathĩna gaka. Tũgeka atĩa? Nĩ tũgacenjia. Reke thiĩ the next one. Wenda kũneana the genesis gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩkire atĩ the chairman office is constitutionalized nĩ ũndũ wa history twakoretwo twĩ nayo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ile twarĩ na Chesoni agĩũka tũkĩgĩa na mũndũ agwĩtwo Kĩbũitũ. The institution of election commission ĩkoretwo ĩ institutional shaky na ĩkoretwo ĩkĩ-infiltratwo nĩ politics of the day. Koguo drafters na Kenyans magĩciria atĩrĩrĩ, let us constitutionalize the office of the chairmanship, which was wrong. Koguo ndĩroria atĩrĩrĩ, definition mwagĩrĩirwo nĩ kũmĩkĩra thĩinĩ wa gatiba ĩ kana mwagĩrĩirwo nĩ kũmĩkĩra thĩinĩ wa act of parliament, because the chairmanship is defined by the constitution. Na nĩho ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩho ndĩroria atĩrĩrĩ mheshimiwa, mabũrũri maingĩ rĩ, gũtikoragwo mabũrũri maingĩ gatiba ka bũrũri gakoragwo kaigana ũũ, tondũ gatiba kaheanaga kĩndũ gĩtagwo guidelines. No mahĩtia ma gatiba gaka gaitũ rĩ, gakoragwo gakĩgeria nginya kũheana atĩ twerana atĩ ũthiĩ Nairobi rĩ, wĩrwo ũthiĩ Nairobi, kambĩrĩrie nginya gũkwerera atĩ ũhũre kona ĩno, ũthiĩ harĩa ũkore bampu, maũndũ marĩa matabataire gũkorwo marĩ kĩ gatiba nĩguo ũrĩa mwĩnaguo kana mũrandĩka gatiba ya njiarwa na njiarwa tiguo ya what is informing you. Ndauga atĩrĩrĩ, na nĩ wega andũ mendaga ndũ ithuĩ tũrarora watho wa rĩu na wa gũthiĩ na mbere, na tũtireka ũguo nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ, tũreka ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Twauga atĩ, na nĩ ndamũhe typical example atĩ kũringana na gatiba ĩdifainĩte ndagĩka ĩno yugĩte atĩ chairman nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chebukati, matiugĩte nĩ chairman wa IEBC, na chairman abataire gũkorwo arĩ chairman wa kamĩtĩ nĩ arĩa meragwo na gĩthũngũ it is first among equals, atĩ inyuothe mũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩmwe no mũkauga mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, nĩ twakwamũra we ũtwarĩrĩrie. Koguo rĩ, ndĩbataire gũkorwo ĩkĩkuorota we ndegwa njirũ yuge atĩ nĩwe gatiba, ona ndĩbataire kuoroka yuge nĩwe, ĩbataire kuga andũ arĩa mwaiguithanĩria wabici ĩyo rĩ, akorwo agĩikarĩra kahinda kau rĩ, akorwo nĩ agĩthiĩ na mbere. Na ndĩrenda atĩrĩrĩ, tondũ ndirenda gũgũtinia, na ndĩrenda nake mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ atwĩre nao public kĩrĩa participation yao rĩ Inyuĩ nĩ mũrona mawatho maya na rĩciria rĩanyu nĩ rĩrĩkũ, na ndĩrenda tũikĩrie nĩguo tũgĩcoka rĩ ũtũtware through maũndũ maya kenda. Nawe ũtwĩre atĩrĩrĩ, katiba na ũrĩa law ĩracenjio thĩinĩ wa parliament, he handũ cikũrutanĩra njarĩka, he handũ tũkuona njarĩka atĩ hena watho na hena gatiba. Kĩrĩa kĩrathekia tũtathekire maiko, ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ wĩra wa ahũri a biacara kwĩgitĩra? Thirikari ĩkoragwo ĩrĩ yake, mũborithi nĩ wake. Ndika we nĩ ũĩ ũhoro wa security in a nation civilized ĩtarĩ a banana republic, do you require mũingĩ umĩre kuga atĩ nĩtũragitĩra biacara ciao? Angĩkorwo kwĩna mũndũ ũrarĩhwo mbeca, kwĩna honge ciothe apparatus ĩtondũ hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, are we a banana republic? Gũtuĩke atĩ borithi cikare ũguo andũ moke na njũgũma thĩinĩ wa iharo. Kaitũikĩrie nĩma na nĩkĩũria kĩega, na nĩho bwana Ndĩitũ arokĩra gũtwĩra atĩrĩrĩ, o nĩ ikinya rĩrĩkũ moete, tondũ wa rĩrĩ biacara nĩ cianyu, gũtingĩtuĩka we nĩ ũrĩhaga igoti, we nĩ ũkĩraga rũcinĩ ũgathiĩ gũcaria mbeca icio cia kũrĩha igoti rĩu, na gũtuĩke o we nowe ũgũcoka ũkĩre atĩ ũtũme ũhingĩre ũtũme andũ kũu wĩra waku. Nĩ ikinya rĩrĩkũ na inyuĩ mũroya o tũgĩthiaga na mbere? Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ nĩ kũmũrĩka na kũrora maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrorwo, na mũthenya ũmũthĩ tũgakarora ũndũ wĩgiĩ mĩrũrũngano bũrũri-inĩ ĩreka atĩa thĩinĩ wa biacara cianyu, na rĩrĩ gatiba karauga atĩa ũhoro wĩgiĩ ithurano, na tũrĩ o hau rĩ bunge ĩna watho ĩracenjia wa kĩndũ gĩtĩtwo election laws, naguo ũrauga atĩa? Tũikĩrie tũgũcoka kahinda.